Yes. Nĩ itũũra-inĩ rĩa Ololua kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa mĩhang'o ya waki wa reli ya SGR ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Thengia ya ũguo nĩ kũgĩte gĩthagathago gatagatĩ ka aikari na kambuni ya China ĩrĩa ĩraka reri ĩyo, aikari makiuga kambuni ĩyo nĩ ĩkĩrĩte mĩhaka ya harĩa yonetio ĩkwenja mahiga ma gwaka reri. Aikari makĩrwo makĩni kuga angĩkorwo kambuni ĩyo ndĩgũthingata marĩa matũrigicĩirie nĩ magũkorwo makĩoya ikinya rĩa kũgiria mahiga macio menjwo mwena ũcio. Wacha tuweke maneno wazi. Ile kitu tuko hapa ni isimamishwe. Ndio tukae chini tuongee. Tujue nani huyu, nani huyu, nani huyu. Lakini hatutakubali hapa. Ihinda-inĩ o rĩu aikari nĩ maugĩte gũtiarĩ na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria wenji wa mahiga maya, mwena ũyũ kuona umejagwo mbere ya kambuni ĩyo kwambĩrĩria wĩra ũcio. Hii mawe unaona inasombwa kando kando, hiyo ina crash ballast ya kupeleka Western Bypass Nairobi. Barabara ya Western Bypass. Umeshika? But because the same company ni yeye imesubletiwa na CCC ambayo inajenga reli, mchanga hii ya juu wanajifanya wanapeleka kwa railway. Si kwamba wamekosa mchanga ya railway, that is not true. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kamĩtĩ ya Senate yakorwo mata marĩa matũrigicĩirie gwĩkinya mwena ũcio ũthikĩrĩria mateta ma aikari. You have talked and we have heard you. What we are now going to do is to look for a way to solve these problems. While we do that, we don't want to hear that there is violence here, otherwise we will have wasted time. Yes. We want to do this amicably, and we want you people to be peaceful until we bring a solution to you. Aikari makiuga wenji ũyũ wa mahiga wagĩrĩirwo nĩ kũrũgamio. Aikari a itũũra rĩrĩ matigĩtwo matarĩ na wĩki o tiga gweterera wiki igĩrĩ nĩgetha makorwo makĩamũkĩra riboti ya kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Wanjirũ wa Wawerũ.